magiginya tamaka to an extent of gukoma na atumia ene na ti gukoma tu in their matrimonial bed. Nutaka mwana karaina ka Jeni kara thakirio ni mutumia Paulo wa Jeni ri aramwira ati ithe wa Ciruri nyonaga kwendete biu na ndahithaga no akirikia kumagara no ambiye guthakia nderu na githuri na ndi mundu tugathi ukaririga ithe wa Ciru. You see the matrimonial bed. Mwanake wa wira mundu wa wira na niguo kurekwo angiona ndeigua marathambia kwa nja ya mkokoteni mena market ndio marathambia izi ndeto ni atiricoka Rigo kona ucio ngithambia ri ni mundu ukunyotora nyota wake. Your husband is able to do that.